niĩ ngagucokeria ngatho hwainĩ wa umuthi nĩ gukorwo uthiĩte na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ ngona ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ uthiĩte na mbere na gũtũma na no nyende twaranĩrie hwainĩ wa umuthi unjire tondũ tũrakĩarĩrĩria cia sim kana nĩyo Sisal. Hihi we nĩ ũĩ kũmĩhũthĩra, hihi we ũmĩhũthagĩra gwĩka atĩa, na hihi no wende kũrĩma sim ona ciũria ingĩ ciothe ũngĩkorwo nacio rĩ ndũgĩkorwo ũgĩtũhũrĩra thimũ nĩ ũgũkorwo ũkĩona namba ĩyo hau TV-inĩ yaku ona SMS ndũmĩra nĩ tũgũkorwo tũkĩrora nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria tabarĩra-inĩ ĩno niĩ njikwĩraga ti yakwa nĩ itũ nawe nĩgetha tũteithanie. Bwana Kabirũ haha no twende kũmenya sim itũ nĩ twagetha nĩ kũhũrwo kana ngũreke itĩke kana hihi ngũmĩtwara naku. Haya thutha wa ta nyũkũ cihe ciumia igĩrĩ ciume biũ na gĩtũmi gĩa kũrũgamia ũguo nĩgetha mbegũ itigakĩũre atĩ mbegũ ĩrora nĩ ciringi ĩrora nĩ ciringi ĩrora tũtikwenda ciringi ĩrore tũkĩrutĩte wĩra ũcio wothe. Thutha wa ciumia igĩrĩ rĩ etha gakĩrĩa kanyamũ gegwĩtwo canvas gacuka kana karatathi kana twacitaga bathania kana o ũrĩa ũkamĩka nĩgetha rĩu woya kĩrĩa gĩaku rĩ kĩhũma kĩu nakĩo rĩ rĩu mbegũ nĩ igũkorwo cigũkĩte biũ rĩu hĩndĩ ĩyo no gwĩka atĩa no kũhũra na nĩ ikũhũra na mbegũ ciaku nĩ igũkũrĩa na ndũgũtinda ũkĩũngania mbegũ tĩri-inĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ũrahũrĩra handũ no tũrĩa twahũragĩra mboco ndũramĩhũrĩra thĩ ũramĩhũrĩra handũ ũgũcoka ũthiĩ ũhuhe umitware nĩ twari haha nĩ twaria tondũ niĩ ngoragwo haha tabarĩra-inĩ andũ manjĩra nĩ nyendete mbeca no njuga nyendete ũrĩmi tondũ nĩ ũheaga mbeca. Ndarĩkia kũruta wĩra ũyũ rĩ kiro nayo egũthimwo atĩa kana tondũ haha nĩho broker ciũkagĩra na no nyende twambe tũmenye tũtarĩrie mwĩroreri egũthimwo na kiro kana egũthimwo na makũnia kana egũthimwo atĩa? Nĩ gũthimwo kũringana na magetha maku. Angĩkorwo wakĩgetha nyingĩ rĩ itĩ thimwo na kiro no twendaga kũgũra na ngũnia ya especially 100 kilograms. Rĩu kiro rĩ tũgũraga mũno hĩndĩ ya magetha tũkarĩha mũrĩmi kĩndũ 70 shillings. Nĩ kũringana na ũrĩa ta rĩu for example rĩu nĩ kũhandwo ihandĩtwo rĩu itironeka rĩu hĩndĩ ĩyo nĩũkũruta nginya 100. Mbegũ ici nĩ twagũra na nĩ twakũrehera kana we wĩta mwonjorithia tondũ wĩ ũrĩmi-inĩ wa wonjoria ũgwĩka atĩa na mbegũ ici ũgũthiĩ ũtũthondekere ici kana ũgwĩka atĩa na mbegũ ici? Mbegũ icio rĩ ngũthiĩ make sure atĩ nĩ ciathera, make sure itirĩ na kĩndũ kĩũru ta soil kĩrĩa tĩri ũcio ndagweta kana kĩ na igakorwo irĩ nyũmũ wega. Haya nĩngũciĩkĩra rĩu macini-inĩ yakwa ya kũhiha na ĩtagwo cold presser kana expelling machine na nĩ mekũhihwo maguta macio. Rĩu mahihwo rĩ ndũgũgĩcoka wĩke ũrĩa ũcunge the off cuts na ĩrĩ na products maita merĩ. Ĩrĩ na maguta maya na icoke ĩgĩe na product ya gatagatĩ ĩtagwo tahini. Tahini nĩ mũthemba wa gĩcũrũ gĩũkaga ho maguta kĩrĩa ona maguta ma ngari megũgĩkora he sediment kĩho na tahini nĩ kĩndũ kĩa bata nakĩo nĩ gĩkoragwo kĩendekana mũno gũtirĩ kĩndũ ũgũtewe no ngũkorwo ngĩkena most of the time. Rĩu third process rĩ nĩ kĩnyamũ kĩho gĩtagwo animal feed nĩ gĩkoni nĩ feed kĩho neke tũgũgĩta ũguo ndenda gũtenderia mũno no atĩ kĩrĩa warĩkia kũhũthĩra ona ng'ombe ciaku ona ng'ombe tondũ ndĩna ngũkũ nyingĩ twĩna ng'ombe ndĩna my neighbor wĩna ng'ombe aiguaga macini ĩkĩguruma okaga atengerete ona ng'ombe nĩ ĩkũmenya mũruru. He mũrĩmi ũroria kĩũria hĩndĩ ĩno twagetha rĩ mahuti marĩa no mahũthĩrwo gũkorwo magĩthondekera ng'ombe irio tondũ ũrĩmi-inĩ witũ tũtiendaga gũte onakĩ? Yes, it's an animal feed. Nĩ twarĩkia gũthondekera ng'ombe. Maguta maya namo rĩ tũkũmahũthĩra atĩa tondũ andũ nĩ marenda gũkorwo makĩmenya maguta maya maku ndũmĩrĩri iria iroka na thimũ iria iroka ona nĩkĩo itaroya thimũ tondũ iria ciothe iroka andũ marenda kũmenya maguta maya mena mũrĩo ũyũ rĩ makũrutwo kũ nĩ tũgũkorwo tũkĩmera no twambe kũmenye maguta maya rĩ warutania hau rĩ maya mangĩ namo makwĩhaka magũkĩra rĩu rĩ ta maya rĩu macio rĩ tũthiaga tũgatukania rĩu maya na tugatukania na kĩndũ kĩgwĩtwo wax beeswax. Of course nĩ hegũkorwo na kĩndũ gĩa
gucinyitithania wega na kiona kio tuhuthiraga ta cumbi uguo, is a very natural, ni kindu natural na tukagia na cream ino ikuhuthika njuiri-ini, kuhuthika ginya mwiri na best of all ni ati ni natural, ati gutire kindu kia ici ciongagĩrĩra ona mwana by chance angiona kibaba kiu na ikare thi ena gaciko na aria na nine nituyure cika ikona maguta mare nitwariria aremi mundu ungikorwo akienda kurima mundu wikajiando hihi mundu ungikore arabatara gwika ate na hihi we ni uteithagiriria aremi gukorwo makirima kana we ugaga ni wega kugura na kuria nje tondu ikiri na raithi riu ni hindi turageria ku promote urimi wa simsim na tiwira munene muno tondu tariu mbegu ndicirutaga na haria Nyamakima ni meguthie agure mbegu Nyamakima athie nacio nake hande ciho nyingi nduka nyingi ni iciendagia gikundi kia anake marauga ithui ni turagurire anake thiku ici ni maranyitana na iretu na wira-ini ona taguo tunyitanaga tukauga tukugura mugunda handu tuige wetereire kindu tani ntumaririe uria mangihota kuhuthira mugunda ta uria marime ona product teno na tumere ono horo wa value addition ile turario horo wa value addition ni kuongerera gikiro tutikarime obego tucitigire hau tuthie gikiro kiu kingi gia kuongerera haria ona kiu ni kiuria kiega tondu ona ucio ni undu twikaga ona riu ni tuthiaga tukabundithia arimi aria mebangite ikundi-ini tukamabundithia uria tondu maguta macio mathondeka ti ati ni wira munene no it's not complicated na ka machine mangigurira ri obviously no meke uria no meke ona machine ona cionekaga ti citi goro mangi gomana gikundi ri ni mekugura ka machine keho kanini na methondekere maguta macio na mangienda ona tumabundithie we are very happy to do that na ni ugukorwo kimathomithia we ukuga ati utaramu uyu nduguikara ona atire bata tondu kwira utie kinyothi winyo one hau wenjage na no nyende tumaririkanie hwaine wa muthi tondu ndumiriri ni nyingi iraingira ndiramenyithio ndumiriri iria cingirite ni nyingi biu andu ni marenda gukorwo makimenya mundu akorera tabarire githii na mbere ni tumamenyithie umithio uria wonekaga kuhuthira maguta maya kuhuthira tamayo uruga makwihaka tumaririkanie na ihenya netha tukikorwo benefits ya netha tukimakorwo tukimahe na bad benefits number 1 superfood irina minerals na nikuhonania ginya ndagweta imwe ta arthritis diabetes haya number 2 mouth hygiene ukimabushabushia o rucini ubushabushie dakika 10 coki utwe kiria ki andu aya marate magego na miaka 14 ni meguteithika muno tondu andu ni ingiguku iguaga ni ona ndiguka wira umuthi ni ona igigo riakwa angariki ya gatatu ngothi ni maguta mena ni maritu so na ni maingiraga ngothi directly ni mekuingira ngothi mateithie ngothi na maundu maria mekikaga ta hau ndagweta pimples kana acne na maundu ta macio ndwarita icio na ria kana ni njuiri ni mateithagia njuiri na hau hajuriri kwenda utenderie muno tondu ni amenya ndiona tari ni uramurika no hari undu ukoragwo bururi-ini wa Kenya ni twendete processed goods ni twendete indo ici hitukiirio macini-ini manene ati tutiendete na ndwaririe mundu uratwira uria muthenya wa muthe bata wa gukorwo tukioya indo iria irathie imwe kwa imwe ati kiuma mugunda kirahitukirio o macini ya kuhihinya no gitirahitukirio ati na tutienda kuhurira ati kamboni ina kanana ni ntumaririe mairio maria turiaga most of them ni mahitukagio process nyingi na igekirwo nginya chemicals cia mithemba mingi imwe macita ni preservative macitaga preservative no ne tuwe ni ki makorwo magikira na ingi igetwo taste ko provide taste ya chemical iho itekugura kindi gutirika no ndimigwete tu tutige kwamba gucigweta tutigakora tukirwo ni okay no mundu mugi ogwera ni kwenda eke research tondu chemicals icio na processing nyingi icio ri nicio irehaga ndwari nyingi muno cancer ziria zirarwarwo mirimu ire twinayo mwili diabetes ukona mwana munini nyagire na diabetes na high blood pressure ciumanaga naku ni maundu tungikora kwithema cancer na muhuko witu tukorwo tukiumenyerera na ihenya gwenda ucokie kiuria o kimwe kia haha maguta maya maratwika ati no makorwo na matari na muruki mwega muno tumetaga airetu anya Nairobi eno menda maguta manungi wega hiwe ni wikaga flavoring kana hiwe ni wikaga perfuming ya maguta maria marehaka hehe ndekiraga perfume no aigi yale adendagiria matia niendaga na ti kwenda muthemba uria lekiraga tondu ndekiraga ya mithemba ya goro muno
no marenda kindu natural tondu umuthi andu marathi nature natural andu ni mamenyete marenda natural na hau niho turorete na ihenya tumenye wonekaga ku hihi Facebook wonekaga ku na mundu ngienda kunyita hihi ende utaaramu ta uyu ona hihi ende maguta ta maya hihi angikuruta ku na namba ya thimu na ihenya. Okay. Facebook kedemuhe namba yakwa ya email ni athiindustry@gmail.com. Facebook ni ckabiro 2004 @yahoo simple.com na namba ciakwa cia thimu ni 0772 503 700 na tugacokia ngatho tondu ciuria ni cioka nyingi muno no tutinahota gucokia na nie ni ngugukorwo ngiguikeria ciuria iria ukorwo ugicokia na tugacokia ngatho ona mugunda ni tugukorwo tondu ni njui kuri arimi marauga ni makwenda gukorwo makirima ni tugukorwo tugithia hamwe turime simsim hamwe nietha tukigacire hamwe na nyenda kena muno ni kamweke kau na nguhoya ati arimi ni mekoya biceo na matengere nayo ni tuguthie nayo ona nie ndurakinyona aria ndegeire na tugacokia ngatho ona we mwiroreri wakwa muthenya wa muthi tukwaragiria cia simsim na ngona ndomereri ni nyingi ngona ona thimu ni kwirwo ndero ndikwamba kuoya thimu nigetha tukorwo tugicokia ciuria ici na ni ongikorwo ndunakorwo ukioya thimu iria no unjaririe Facebook ni Muciri FM reke twaranirie nigetha tukorwo tukigacira hamwe ni ngagutigana uge witu hwaini wa umuthi muthenya uria tukuroraga urimi mwega wa simsim ati ona kuria ukoragwo ukiri uri ongikorwo gutiuraga mbura nene ona riu kuraura mbura nene harĩrĩria mũgũnda waku na nĩ ũgũkorwo ũkĩhanda simsim no tondu uramenya ati hatirĩ kĩgwatio ona kĩnini gĩa kwaga kũgacĩra ũrĩmi-inĩ. Njĩtagwo Muciri FM mũrĩmi digital, tũtigithie na mbere na kwaranĩria nĩgetha wone tũkĩgacĩra ũrĩmi-inĩ hamwe. Ũrorĩma gũkumia.